Guku ni muciĩ kwa David Macharia itũra-inĩ rĩa Kahaine Kamahũa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, na muciĩ ũyũ wĩirigĩtwo wega na rũthingo rwa ihiga, no thutha wa rũgiri rũrũ gũkoretwo kũrĩ na biacara ĩrathiĩ na mbere mũgarũ na watho. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabithaa a borithi, wathani wa matũra na maabithaa rũhonge rwa kũngania magoti KRA kũhobanĩria muciĩ ũyũ kũhũra birigiceni ya kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ, na nĩrĩo njohi mũthemba wa ithano ĩhithũkirio ĩkĩrĩtwo mabuba-inĩ matanyihĩire 20 ma rita 250 harĩ ibuba. The suspect bought this land about 1.5 years ago, and we believe that it was purposely bought so that it can be used to conceal these kind of activities. So once we received the intelligence yesterday, as the Sub-County Security Committee were able to converge and very quickly organize for an operation. Hakwa ndimuĩ no nĩtũriganĩtie haha, na torĩa mũndũ athiĩ handũ ndũngĩhiũha kũmenya mũndũ ũyũ oka agũra mũgũnda nĩkĩ areka, koguo tũtikoretwo tũkĩmenya nĩkĩ areka. Muciĩ ũyũ ũhithũkĩirwo thutha wa borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ wĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũkũ, na kũringana na DCC wa Maragwa Gĩtonga wa Mũrũngi, mũhũri biacara ũyũ arerĩkana arĩ na kambuni ya kwendia njohi mwena wa Kamakis kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkĩrĩkana atĩ nĩ arakoretwo endia nuthu ya ithano ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ, na atĩ akoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda nĩ borithi. The information that we had initially is that there are some 2 trailers that drove into this compound, although by that time we did not know the actual location, but we know that there are some 2 trailers that entered the sub-county carrying this stuff. Initially they had about 150 drums. Nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ na mĩthiĩre yake ya gũyũka agĩthiaga, na tũgakĩona ũrĩa mũndũ athiaga biacara-inĩ ciake cia kawaida. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũrathiĩ rĩngĩ taũni ĩrĩa itigaine na kũndũ gũkũ, akĩgĩra indo ciake akĩrehaga na akĩgĩra gũkũ agĩtwaraga, o ta ũrĩa mwonjori ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra wake. Koguo tũtikoretwo na gũkorwo twĩna ũmenyo atĩ no gũkorwo kwĩna maũndũ ta maya makoretwo magĩkĩka. Njohi ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 3.3, na ikaria gũkũ maugĩte atĩ matikoretwo mamenyete mwene gũkũ na kana wĩra ũrĩa arutaga, o nginyagia birigiceni ĩno rĩrĩa ĩtabanirio. There's somebody who has been manning this compound. We are told that he's the watchman. We arrested him. He's in custody as we speak. But apparently what the community knows here is that what goes on inside here is dairy farming. Ũndũ ũyũ gĩtũkorete mũthenya wa ũmũthĩ tũtikoretwo tũĩ, na information ĩno ĩheanĩtwo nĩ aikari a itũra rĩrĩ na athuri a matũra hamwe na andũ a nyumba 10, na ona mwene gĩikaro gĩkĩ tũtikĩmũĩ, na nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke aira ũhoro ũyũ. Nĩ ndakena nĩ kũmenya kĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo ithuĩ atumia nĩ ũndũ wa njohi, na tondũ tũĩ na nĩ tũigua thirikari ĩguoko kũraihu, nĩ twakuona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ no ũndeithie kinya ndĩ harĩa ndĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.